Ndarora ndona nĩ mwagereire arĩ ũrĩro. Nĩkĩo mwaigua mbu mũiguaga tarĩ ngemi. Mũtũmbiaria mũkoiga mwĩ na roho. Ti cia marimũ ũcio nĩ roho wa caitani. Ũcio ti roho ũcio nĩ ũcangiri. Watho wa roho ndĩmũrie woimire nakũ. Ũyũ watũma mũthiĩ na kĩhutatĩ. Thikĩrĩriai kĩrĩ thahu kĩhatheru. Nĩ kĩrĩ thahu gĩatũingĩririe mũtitũ. Mũgayũkano hamwe na mwanangĩko. Nĩ gĩkĩ kĩrũgamĩte hatheru. Gĩkĩ gĩatũma mũtũmbi ekirĩre oki. Hena ũhoro tũrakoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ atĩ nĩ kĩĩ gĩatũmire kana nĩ kĩĩ gĩtũmaga ũmũthĩ mũndũ ehia ndoragio? Ũrehia mehia mathũkanu biũ na ũkarekwo athiĩ ũguo. Atĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tene nginya nĩ ũngĩahingĩire mũndũ ũyũ ritho mũndũ wene ũthonge, no thaa ici ũguo ĩ ũrakora nginya mũhunjia nĩ aratindĩka maguta na ndeke ũndũ. Atindĩka maguta nakĩ? Yani ti ũthario ũgagĩbatithio rĩtwa. O magwĩtaga gũtindĩka maguta. Ĩni. Ĩ. Tamba ũtige ona ũhoro ũcio wa maguta ĩ, tamba ũgeithanie. Mwĩroreri mũthikĩrĩria wĩ thayũ, niĩ ndĩ thayũ na ngũririkanie. No merere gũkũ nĩkũ? No ngũririkanie. Nĩ ũrauga ũmũthĩ. O nĩ ndĩrauga gũkũ nĩgwa nĩkĩo kĩigaga na moto itũ nĩ kũgocithia Ngai, nĩ kũgathĩrĩria Ngai, tondũ nĩ Ngai mũtugi, nĩ Ngai muma andũ. Nĩguo. Na ndahana mũndũ wa thĩ. Na ndahana mũndũ wa thĩ. Tondũ Ngai angĩhana mũndũ wa thĩ, tũngĩakuire tene. Na tũtingĩakuire nĩ gũthũka. Ĩhĩ. Tũngĩakuire tondũ nĩ tũrera mũndũ wa thĩ atĩrĩrĩ, we ũtige na mũka wene, we ũtige kũiya. Wona? We ũtige gwĩka ũũ. Nĩwona kiugo kĩu tiga tiga tiga, nĩkĩo kĩngĩatũrutithirie thĩ ĩno. No ũmũthĩ rĩ, tũraikara thĩ ĩno tondũ tũraria ũhoro wa mwene kĩ? Mwene thĩ. Mwene thĩ. Nĩgetha tumbuthũrithie ũyũ wokire akĩmĩyoera. Tondũ hena andũ meho maugaga atĩrĩrĩ, atĩ thĩ nĩ ya caitani. Ngarigwo caitani caitani ombire thĩ thaa cigana? Na ũmenye ona mũmbi wayo ĩ, akĩũmba amĩũmbire akĩmĩnengera mũndũ. Yombĩirwo mũndũ. Ĩĩ. Na Ngai, na atĩrĩrĩ ta andũ manyite haha, gũtirĩ kĩndũ ũbatiĩ kwaga wĩ mũndũ, tondũ indo ciombirwo mbere yaku. Na ũndũ ũngĩ, ndũrĩ kĩndũ ũbatiĩ kuona gĩ gĩthũku. Atĩ ũthiage gũtema nyanya ũgakora ĩna kĩgunyũ. Atĩ ũthiage kũrĩa ikorobia ũgakora mbegũ nĩ nene gũkĩra itunda. He avocado ĩho ĩ. Kawamaka. Ĩyo yumaga kũ kwanza? Nĩ gũcithĩrio kana kana nĩte gwathire. We, gatarĩ kũgerwo tũgeragwo ngero. Atĩ ũrakora gakorobia. Ũkĩona atĩ ĩtangĩ kĩingĩra hau kĩa kĩara. Ĩ? Mbegũ igana ũguo. Ĩ? Ũronora ũguo ĩkonũka na gothe. Ũronora ikoro ĩkonũka na ka avocado gothe. He handũ Marigwo rĩrĩ rĩrĩ nĩ rĩa nĩ mbegũ ũrenda ũrĩe. Ĩtarĩ mbegũ mararera ĩrĩo. Na ũmenye Ngai athondekete atĩrĩrĩ, mbegũ ĩyo ĩthiĩ ĩtuĩke mũtĩ ũngĩ ũrĩ itunda nĩguo. No rĩu rĩ, mbegũ nĩ yaneneha gũkĩra itunda. Nĩ gũtibatiĩ gũkorwo ũguo. He mbegũ itangĩkĩmĩhanda niĩ. Tambia ũtige. Tambia ũtige. Ingĩkorwo handũ ĩmerete itangĩkĩmĩenda niĩ. Tambia ũtige. Rũnyeni rwa thũkũma rĩ, ũrathiĩ ũgakora rũnyeni rũrĩa ĩ, rwĩna kĩgunyũ gĩ thĩinĩ waruo. Kĩingĩrĩte gĩ thĩinĩ wa rũnyeni. Na nĩwona rũnyeni nĩ gathangũ gaceke nĩ ta tũratathi tũtũ ũguo. Ũguo. No atĩ haha thĩinĩ, haha thĩinĩ rĩ, hena kĩgunyũ kĩrĩrĩirio. Nĩ gũtibatiĩ gũkorwo ũguo? Tondũ kĩgunyũ kĩu Ngai nĩ kũrĩ indo iria kĩũmbĩire kĩrĩage, no nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ twĩkĩte gĩkerwo kĩrĩe nginya nyeni ciao. Ngiuge rĩtwa. Ndikugĩte. Karithi wa Njenga. Na wĩra ũrĩa ndutaga rĩ, nĩ kũmomora ngĩakaga. Na ũmũthĩ ndoka kũmomora ndĩ serious. He. Ora kuga atĩa? Rĩrĩa rĩngĩ nĩ ta ndĩrakorwo na tha ciĩho ngaga kũmomora mũno. No rĩu ũmũthĩ ũmũthĩ okorwo nyũmba ĩyo nĩ ĩrahakagwo rangi ĩkũhakwo mahiga me thĩ. Koguo ũmũthĩ njuge Njĩtagwo ũyũ nĩ Ruco Mwangi, mũragani wa kanua. Ndikauge rĩu mwĩkĩrani wa, ndikauge nĩ gũtema, njuge rĩu Ũmũthĩ mũragani. ũgakũraga. Ũmũthĩ rĩ nĩ marakua. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo, nĩ twĩhithĩirwo ihinda iraihu. Tũrĩgĩte gũka gũkũ na tũkĩaria tũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ moka na mahĩtũkia watho. Atĩ rĩu rĩ, aganai biũ. Remerai Ngai rĩu mwĩ serious, nĩ twamũhe rũtha. Nĩ hĩndĩ ĩyo marekire ũguo rĩ, nĩ ithuĩ maroragaga. Tũcoke ithuĩ tũmakirĩre. Ah, tũtingĩtĩkĩra. Haya, no makĩrĩ na mũnyaka. No mũnyaka ũyũ matikaũkenere mũno, mabatiĩ kũhauka maigua mena mũnyaka. Tondũ he mũthenya wĩho ũtarĩ kuo. Na harĩ ũhoro twatiganĩire nawe atĩ nĩ tũgũka tũkĩũtindĩke tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũndũ ndaroragwo ĩ? Ũhoro ũcio ngĩũka ngĩũhutĩrĩria ũguo, twĩna CEO Mr. Kaburi. Mr. Kambũri. Tuka tũkĩũhutĩrĩria ũguo na ngĩmera nĩ gũtũmirwo andũ a kũnũha agũka kũra makĩũragaga. Jeshi ici ithathatũ cia ciandĩkagwo nĩ ciendirwo nĩ Ezekieli 9. Ĩĩ. No magĩtũmwo rĩ, haheanwo ũngĩ athiĩ mbere agĩkĩranaga rũri. Na nĩwe ũrekĩrana Nĩ rũri rwa Ngai ka watũmwo nĩ Caitani? Atũmwo nĩ Ngai. Na nĩwe rũri rũrũ rũri rwa Ngai na andũ metagĩra rwa Caitani. We rwa Ngai rwĩkuo na nĩruo rwĩ mbere. Na in fact rwa Ngai rĩ rwĩ mbere mũno na atĩrĩrĩ rũroka already wĩna rwa Caitani. Nĩũĩ ũguo? Rũroka kweheria rũrũ. Nĩũĩ wĩna rwa Caitani. Ũguo ĩ rũrũ rwa Ngai rũgĩũka ĩ we nĩwe ũrathura gwĩkĩrwo kana uge ndũkwenda. Rwa Caitani nduma na choice. Tondũ nginya ũgũthiaga kũrega gwĩkĩrwo ũgekĩrwo. Ũgakora atĩ ũkiuga hihi ndũkanjĩkĩre nĩ kũmũhe ũramwĩra njĩkĩra haha. No rĩu rwa Ngai ĩ ũroka ũkĩũrio hĩ kũhana kũhana kũhana. Ũkauga niĩ niĩ ũhoro ũcio ndikwenda ũkahĩtũkwo. Na nĩ agĩkũhĩtũka ũguo ona ndangĩthi makinya merĩ ũtarĩ mũringe. Ndaigua jeshi ĩrerwo nĩ kũrũgamio ũrarũgamio nĩ Akĩrĩ kũhorerio. Abotigei, abotigei, abotigei. Cool down. Horerai hanini. Wĩambe ũhuyu hanyũka. Nĩ gũkinya atĩ he hĩndĩ gwathũkire mũno atĩ maũndũ magĩthũka mũno thĩ araika amwe makĩrakara makiuga reke tũmakore. Makinya makĩrona mũtikwamba gũcoka ĩ mũgũikara kũu makĩamba kuohwo. Mũico wambe ũkinye. Yani nĩ monire ai nĩ thĩna nĩ thire muoka mũno inyuĩ. Na nĩho tũrĩ ũmũthĩ. Rĩu ndakĩmera mena mũnyaka. Na mũnyaka ũcio nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ itanamamomora rĩ, nyambe ndĩmere nĩkĩ kĩratũmĩte ndikamamomore. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri, rĩrĩa rĩothe tũkoretwo tũgĩtarĩria, ndanatarĩria, he maũndũ maingĩ mũno tũrũgĩte, tũgakorwo tũtirĩ tũtarĩirie na kinyi, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũcokere na tũkorwo tũkĩmatarĩria wega ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ yothe. Nĩ Ruco Mwangi, no nĩ mwĩkĩrani wa nguraro na ũmũthĩ ndagĩũka kũraga. Nĩ ndakoretwo ngĩtarĩria nĩgetha thĩ ĩno ĩhone ĩrabatara ĩrabatara gũthĩnjwo ng'ombe. Ng'ombe yorio kĩ? Nĩ kũrabatara maũndũ merĩ, kũmenya mũrũ wa mũndũ nũ, kũmenya kĩrĩ thahu nũ nĩkĩ. Ngiuga nĩ maũndũ merĩ na matukũ mau tũthiangĩte nĩ tũkoretwo tũgĩtarĩria mũrũ wa mũndũ nũ na tũkona Jesu nĩ kiugo ĩyo metaga Jesu na tũtirĩ twakorwo tũgĩcerehũra wega ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi tondũ andũ maugaga mũrũ wa Daudi nĩ Jesu wanyita kana injiri ĩrĩa yokire na makĩriganĩrwo atĩ mũrũ wa Daudi no nginya aciarwo nĩ mũthuri na mũtumia Ĩĩ, ta ũrĩa kĩmwĩrĩ. Daudi erĩirwo nĩ agũciarwo nĩ mwĩrĩ wa nĩ mũndũ wa gũciarwo nĩ mwĩrĩ wa Daudi na tũcoke Kũhĩtũkĩra kwa arũme. ngwĩciria tũgĩcemania nawe rĩ nĩgetha tũmenyane rĩ ndambire gũkwĩra maheni Jesu ndarĩ hĩndĩ angĩtuĩka nĩwe ũngĩgaya ũthamaki ũrĩa werĩirwo Daudi agĩkorwo aciarĩtwo nĩ thingi ũguo either akorwo ndaciarirwo nĩ akorwo aciarirwo nĩ thingi rĩ tiwe tiwe no korwo aciarirwo nĩ thingi rĩ twambe twethe we nũ ĩĩ na hau nĩho tũrakoretwo tũgĩthiĩ onokorwo andũ andũ matirĩ maranyita wega wega biũ ĩ eh, hau nĩho twakoretwo tũkĩaria no ũrĩa ũtũiguĩte tũkĩaria ĩ no acoke ena rũtha rwa kũigua ũũ tũroiga. No ũtarĩ ũtambĩte kũigua mũrũ wa mũndũ nũĩ, ndũngĩamba kũigua kĩrĩ thahu nĩ kĩ. Na ĩ hihi kĩrĩ thahu nĩ kĩ kwanza? He mũndũ wĩrĩgĩte kuga atĩ kĩrĩ thahu rĩ, atĩ nĩ mũthigiti ũrĩa wakirwo Jerusalemu, harĩa hekarũ yarĩ ũkĩhathahia. He mũndũ ũrauga ũguo. Ngoria atĩrĩrĩ, kĩrĩ thahu kĩrerwo atĩrĩrĩ, gĩgathiĩ matĩri-inĩ manyu. Atĩ nĩ harĩa Ngai akĩheana watho akiuga atĩ thĩinĩ wa Alawii 26 akiuga namo matĩri manyu ma kũndũ kwanyu kũrĩa gũtũũgĩru. Atĩ ndũme gũkire ihoru. Koguo ĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthigiti wakirwo Jerusalemu rĩ, nĩ ũmwe. Kĩrĩnyaga rĩ, kũrĩa Gĩkũyũ matĩĩte, kũrĩa kwarĩ itĩri rĩao rĩrĩa inene mũno kwĩ mothe rĩ, nĩ gwakirire ihoru? Nĩ gwakirire. Tambia ũtige, ona nĩ mamenyire nĩ gwakwo mũthigiti? Aca, no nĩ gũkirĩte ihoru tondũ kũrerwo thĩinĩ wa matĩri mothe. Koguo rĩ, gwakwo mũthigiti gũtinakiria ihoru Kĩrĩnyaga. Koguo no nginya hakorwo harĩ ũndũ ũrĩa wekirwo. Kwarehe mwanangĩko. Koguo harĩ wa kuga atĩrĩrĩ, we ũgĩthiĩ kanitha kana we kĩgongona-inĩ wenje wĩ mũndũrũme wenjete nderu, he ũngĩ ũtenjete, he ũngĩ atehumbĩrĩte, he wĩhumbĩrĩte. Ũcio mũthigiti tiguo watũma, he kĩrĩa gĩatũma, na kĩu nĩkĩo kĩrehaga mwanangĩko. Na kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩrĩ thahu. Na kwanĩrĩra kĩrĩ thahu nĩ kwanĩrĩra mũico wa thĩ. Thĩ kũnjwo ĩthire? Thĩ ĩno rĩ, kũnina mũico wa mehia. Koguo nĩgetha rĩ, andũ mage kĩhoto gĩa kwĩhia. Koguo na njĩra hũthũ nĩ kũnina ũthĩ. Ĩĩ, andũ mage kĩhoto gĩa kwĩhia. Thaa ici ũguo andũ mena kĩhoto gĩa kwĩhia. Ũtakĩũĩ nĩ ũru ũreka. Tondũ ũĩ nĩ ũru. Ugaga nĩ Ngai woigire tũrĩage ngũrwe. Kĩrĩa ũrĩaga na kanua ũcokaga gũgĩtwara gĩthaka. Ĩĩ. Ũĩ nĩguo Ngai augire. Na tondũ Jesu nĩ aroiga ũguo rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gakĩrĩagwo gĩgatwarwo gĩthaka? Mũtaũri nĩ endaga gũtũthiora. Tambe ũtige. Tondũ wa mbere rĩ, ararĩrĩria kĩrĩa o marĩaga, nĩguo? No akorwo akĩarĩrĩria kĩrĩa matarĩaga. Wa mbere ararĩria andũ arĩa mena watho, na andũ aya mena watho matingĩrĩa kĩndũ kĩgirie nĩ watho. Koguo makĩrwo kĩrĩa marĩaga rĩ, marerwo kĩrĩa gĩtĩkĩrie nĩ watho. Araheana ũhoro na ngerekano. Na nĩgetha tũnyite rĩ, gĩkĩ kĩarĩtwo rĩ, nĩ kĩarĩ thahu? Aca. Kwarĩtwo ngano? Ĩĩ. Na nĩ njĩtĩkĩrie kũrĩo. Koguo ndararĩria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa. Na tondũ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kiumaga ngoro, ndigwĩciria kĩrĩa kiu, andũ nĩ moĩ kĩrĩa kiumaga ngoro nĩ kĩĩ. Na na njĩra nguhĩ ũmũthĩ ingĩkũruma, kũruma gwakwa gũtingĩtũma ũgĩe thahu. Ũngĩhĩtia ũrumane, nĩguo kuonania wĩna thahu. Twanyitana? No ti ũhoro wĩgiĩ atĩ atĩ mwĩcirie nĩ irio tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩruma. Taigue, tambe ũnyite haha wone hena wana. Hĩndĩ ĩrĩa ndauga atĩ niĩ no ndĩe ngũrwe ndĩrĩ na thĩna rĩ, nĩ ũcio ũhoro wauma na kanua? Ĩĩ. Ũhoro ũcio ithe ndumĩte ngoro? Ũcio wĩ mũthahu. Ĩ already ũhoro ũcio ndũthahĩtie. Atĩ niĩ no njoe mũtumia na ndirĩ na thĩna. Ĩ ndũ wagĩtha already rĩ? Already ndĩ na gĩko. Already wĩna gĩko, tondũ nĩgetha kanua koige ngoro nĩ ĩgũtuĩte ũguo nĩguo. Nĩguo. No mũndũ ndaramba mũndũ ũyũ wokire akĩhanda kĩrĩ thahu rĩ, atũmire gũtuĩke atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũka ũgeta mũndũ ngui ĩno. Nĩguo. No ndanakwĩra atĩrĩrĩ, harĩa mbere hauma na maathani mana, kĩhengere kĩrĩa kĩa mbere kĩa watho rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkũthiĩ mũgarũ nakĩo rĩ, na kwaria rĩ, tondũ gũthiĩ mbucĩrĩ ya ngũrwe ũkauga tathimĩra gakuo ta hau, nĩ ũraruma ũ? Ũraruma ũrĩa augire ndĩkarĩo. Ũraruma ũrĩa augire ndĩkarĩo, ũgatua nĩ akĩgĩte akiuga ndĩkarĩo. Na he mũndũ augĩte atĩ nĩkĩ kĩũru Ngai ombire. Hatirĩ kĩndũ Hatirĩ kĩndũ kĩũru. Hatirĩ kĩndũ kĩũru Ngai ombire. Nĩ harĩa atĩrĩrĩ, gwaku nyũmba rĩ, ũgũrĩte kĩhato gĩakĩ? Gĩa kũhata. No we kĩhato kĩu ũthambie thani ya kũrĩra nakĩo? Aca. Tondũ kĩhataga nyũmba ĩgathera nĩguo? Nĩguo. No kĩngĩthambia thani no ĩthere? Na kĩhoto nĩ kĩũru, na kĩhato nĩ kĩũru. Ti kĩũru. Kĩthahataga nyũmba ĩgathera nĩguo. Ona tiga thani no ũhure nakĩo ũrĩrĩ. Ĩ kĩngĩhura ũrĩrĩ rĩ no ũthere? Kĩũria nĩ kĩu. Kĩhato kĩngĩhura ũrĩrĩ no ũthere? Na rĩu rĩ, tondũ haha hena nyamũ yũmbĩirwo wĩra mũna rĩ, koguo ĩngĩruta ũngĩ nĩ yathũka. Ĩni. Mũhano, andũ arĩa marĩmaga na mĩraũ rĩ, noherere ndigiri mũraũ? Nĩkĩ? Nĩkĩ? Na nĩ na ĩna hinya gũkĩra ndegwa, ĩrakĩgucia kũgucia. Ĩtakĩrĩ ya wĩra ũcio. Na rĩu nĩkĩ kĩratũma mũndũ oe kĩndũ kĩta kĩa wĩra ũngĩ akĩrutithie wĩra ũngĩ angĩkorwo ndigiri ndĩngĩohererwo mũraũ? Nĩ kuga rĩu nĩ yathũka angĩkorwo ndĩrĩ Ĩ angĩkorwo ndĩngĩohererwo mũraũ nĩ yathũka. Atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Ĩni gũtirĩ kĩndũ kĩũru, nĩwe ũrutithagia kĩndũ kĩu wĩra mũru. Noguo nĩguo kĩrĩ thahu gĩkaga. Kĩrĩ thahu rĩrĩa gĩokire rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ugaga twĩrĩgĩte kuga ũhoro wa Jesu akumio haha, Ngai akumio na maũndũ macio mothe. Kĩrĩ thahu gĩokire gĩkwĩra atĩrĩrĩ, ugaga Jesu akumio. Andũ othe Jesu akumio, nowe nĩguo ekugĩte. Kĩrĩ thahu gĩoka gĩa kwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna andũ twanaria nao makanjĩra atĩ atĩ reke ngumbũrĩre mehia, ndikũhitha tondũ maya nĩ mehia, niĩ ndithiaga kanitha. He mũndũ atĩ kũhia nĩkĩ? Te gũcũnga kanitha. Atĩ gũcũnga kanitha nĩ mehia. Kĩndũ he handũ ndathiĩte ĩ, reke ngũhe karũgano. Gũthiĩ handũ rĩ, niĩ nĩ handũ andũ magĩthiĩte kũhoya ũguo, niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ, ona niĩ reke thiĩ ho ĩ, thiĩ ngĩiguaga andũ meciragia atĩa, nĩ ngĩkĩona nĩ mabatiĩ kũringwo ngĩkĩmari, ngĩkĩmaria, rĩu ndagĩthiĩte ndĩ kĩmomori. Niĩ kawaida nĩ ngwĩraga Wathiĩte na ithanwa kana nĩkĩ? ĩhĩ, niĩ ndimomoraga, niĩ mamomoraga na kanua. Oh. Niĩ rĩrĩa gwagĩkinyire kĩndũ gĩa thaa inya ũguo cia ũtukũ ĩko ndarĩ mũnogu ngĩtheca toro ngĩko mũjeci warĩ hau okire akiuga atĩ niko na pepo ya kufunga anga atĩ nĩ ndĩrakoma. Ndaikarire thĩ ngĩmũria we kuja mzee, no nĩ athĩnĩtie to nginya nĩ angũthĩte nĩ okĩte akangũtha iteke kũgũrũ. Rĩu ndagĩũkĩraga nĩgetha ĩkĩre bunjo ngĩkĩmwanũre no ngĩkiuga atĩrĩrĩ tondũ niĩ ngĩmomoraga na kanua reke nyambe ngĩke atĩa ngĩmũria mzee nikuulize mtu anaweza ndoto kama hajalala no ũrote kĩroto kĩogurio ũtakomete andũ othe magĩkira makiuga ca ngĩmũria ĩkorwo mwauga ca rĩ mũranjũria kĩ gũkoma atĩ ndĩna ndaimono gũkoma ningĩ mũndũ na ndaimono ona nĩ akomaga na akona bunjo itahana Ndakomaga. Rĩu rĩ Athiaga 24/7. Injiri ĩrĩa andũ arĩa Athiaga ta ta thaa injiri ĩrĩa andũ arĩa mahunjĩirio nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa matangĩgũtua mwĩhia rĩ nĩmo atĩ mwĩhia namo maũndũ marĩa mangĩgũtua mwĩhia rĩ nĩ nature nĩ kawaida. Hĩ. Tũcoke ũrathi-inĩ. Eh, kĩrĩ thahu kũringana na Danieli. Nyambe thome nyambe thome wa mbere Mathayo. Ĩ, thoma Mathayo cigana? Mathayo 24 15. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu na gĩa gũkiria ihoru. Nĩ 26 ũrathoma. O kĩrĩa kĩara aca 24. 24 26. 24 15. No, 24 15 haya nĩ ho ndĩ. Kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wetagwo Danieli kĩrũngiĩ harĩa hatheru, atĩ ũrĩa ũrathoma nĩ amenye ũhoro ũcio. Ta thikĩrĩria wega. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu na gĩa gũkiria ihoru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wetagwo Danieli kĩrũngiĩ harĩa hatheru, ũrĩa ũrathoma nĩ arekwo emenyere ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, nĩ amenye ũhoro ũcio. Koguo rĩrĩa ũkuona kĩrĩ thahu ĩ, nĩ ũramba kũheo warning, ndũngĩũria mũhunjia. Ti mũhunjia andũ, he andũ ana ndĩraiguire makiuga ona, ũbatiĩ kũria acio maroiga. Ndikana wanyita? Ũbatiĩ kĩ? Ũria ũrĩa ũrauga ũhoro ũcio. Ũbatiĩ kũria ũcio ũroria. Rĩu rĩ, kĩarathĩtwo ũhoro wakĩo nĩ nĩ mũnabii etagwo atĩa? Danieli. Tũthiĩ Danieli. Kĩrĩ thahu gĩoka gĩgeka atĩa? Ikũmi na kethome 12 kwanjia 5. Thoma. Thutha wa maũndũ macio, niĩ Danieli ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria ngĩona andũ angĩ erĩ marũngiĩ ho. Ũmwe wao akarũgama hũrũrũ-inĩ cia mũrĩmo ũyũ ũyũ wa rũũĩ rũu, nake ũcio ũngĩ akarũgama hũrũrũ-inĩ cia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na ũmwe wao akĩarĩria mũndũ ũcio wehumbĩte nguo ya gatani, o ũcio warũngiĩ maĩ igũrũ, akĩmũũria atĩrĩ, Maũndũ macio ma kũgegania megũikara nginya hĩndĩ ĩ? Magĩgakinya. Maũndũ ma kĩ? Ma kũgegania. Maya ma kũgegania. Nake mũndũ ũcio wehumbĩte nguo ya gatani, o ũcio warũngiĩ maĩ igũrũ, akĩambararia guoko gwake kwa ũrĩo na kwa ũmotho na igũrũ, agĩcoka ngĩigua ehĩta akĩgwetaga ũrĩa ũtũire ho kuma o tene. Ũtaragweta ũ? Ũrĩa ũtũire tene na tene. Ũyũ nũ? Ũrĩa ũtũire tene na tene. Akoiga atĩrĩrĩ, maũndũ macio megũikara o nginya ihinda rĩmwe rĩambe rĩthire, o na mahinda merĩ na nuthu ya ihinda. Naguo ũhoro ũcio wa kũnina hinya wa andũ arĩa matĩaine na Ngai wathira-rĩ, maũndũ macio mothe nĩguo magathira. Koguo-ĩ, he kĩũndũ tũraingĩrio ũhoro-inĩ wa kũnina hinya wa arĩa matĩaine na Ngai. Maninwo hinya. Ũhoro wa kũnina hinya wa maũndũ marĩa matĩaine na Ngai. Nyita wega haha. Maũndũ marĩa ma, hinya wa andũ arĩa matĩaine na Ngai nĩ ũrĩkũ? Ĩ watho. Nĩ ũrĩa ũratũma rĩrĩ mũhunjia eciria gũtindĩka maguta akue. Koguo ĩ nĩ tũrona nĩ ũgakorwo ũthirĩte. Tiguo Daniel arauga? Nĩguo aroiga. No nĩ ihinda rĩigana atĩa? Ihinda rĩmwe, mahinda merĩ na nuthu ya Na ihinda. nuthu ya ihinda. Gũkorwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno kũrathiĩ ũguo ĩ, hinya wa theru nĩ mũrangĩrĩrie. Ndũrĩ ho. Atĩ ũmũthĩ ũyũ ĩ, gũtirĩ ihĩtia ũtangĩka na nduone thĩna. Yani Ũgwĩka ũgwĩka ũrĩa ũkwenda. ũgwĩka ũrĩa ũkwenda. Na gũtirĩ ũndũ gũgũthiĩ. Hinya ũyũ wa arĩa matĩaine na Ngai ĩ, reke nyambe thiĩ na mbere. Na niĩ ngĩigua maũndũ macio, no ndigana kũmenya gĩtũmi kĩamo. Ngĩcoka ngĩũria ũũ, atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, kĩrĩkĩro kĩa maũndũ macio gũgakinya atĩa? Koguo nĩ Danieli aroria gũgathiĩ atĩa nĩgetha maũndũ maya mathire. Nake akiuga atĩrĩrĩ, wega waku no wĩthiĩre wee Danieli, amu ndeto icio nĩ hingĩre na igacinĩrĩrwo mũhũri, nĩgetha cikare nginya hĩndĩ ya ithirĩro rĩgakinya. Andũ aingĩ nĩ magetheria mathirwo nĩ gĩko Koguo mauma na gĩko. na meyerũhie na maikare ta makumuthĩtwo magathera. No rĩrĩ, andũ arĩa aganu magakirĩrĩria o kwagana, na gũtirĩ o na ũmwe wao akamenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio. No andũ arĩa ogĩ nĩo makamenya makamamenya. Na rĩrĩ, nĩ ũkagĩa ihinda rĩa matukũ 1000, nĩ ataũrĩrwo, 1290 kuuma hĩndĩ ĩrĩa mahaki ma njino magathengio matige gũcoka gũcinwo, na ithenya rĩamo na ithenya rĩamo harehwo kĩndũ kĩa thahu. Kĩrĩa gĩgatũma bũrũri, kĩrĩa kĩngĩtũma bũrũri Ũkire ihoru. Ũkire ihoru. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa megweterera, nĩ ũrĩa ũgweterera nginya rĩrĩa matukũ magathira 1335. Koguo haha nĩ tũraheo ũhoro wĩgiĩ kĩrĩ thahu kĩrĩa Gatũrũme egũkoretwo akĩaria ũhoro wakĩo, atĩ nĩ mũkona. Koguo ĩ, nĩ gĩgakorwo kĩrũgamĩte harĩa hatheru, no andũ matirakĩona, o rĩmwe makĩone. Gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũgakĩona ĩ, mũndũ ũrĩa ũrathoma nĩ arekwo amenye kĩ ũhoro ũcio. Koguo nĩ ũrekwo ũtaũke wega, tiwanjie kuga atĩ Atĩ ndĩreciria. Mũhunjia, tareke hũrĩre mũhunjia witũ ndĩmũrie ndeto ĩyo. Egũkwĩra ũcio nĩ ũcaitani, mũre nake, na ta rĩngĩ pastor ũcio wanyu nĩwe caitani. Nwanyita rĩu rĩ, kũrangĩrĩria hinya wa theru, hinya wa theru ĩ umaga kũ? Watho-inĩ. Na watho nĩguo kiugo kĩa Ngai. Ĩni. Koguo atĩrĩrĩ, nĩgetha atheru makorwo, hinya wa theru ũkorwo ũthirĩte ĩ, nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere? Nĩ Ngai agũkorwo akirĩte. Isaia 42:14, Ngai agũkorwo ekĩte atĩa? Akirĩte ki. Akirĩire andũ, tondũ ndekũria ũndũ na ũmwe, na tondũ kiugo kĩa Ngai, kĩmemendi kĩrutaga hinya kiugo-inĩ kĩa Ngai, na Ngai nĩ akinya nĩ akira ĩ, he mũndũ ũkũrio? Gũtirĩ. Hi, ta thikĩrĩria. Atĩ nĩ ihinda iraya ndũire ndĩkirĩire ki. Nĩ ihinda iraya Ngai atũrĩ atũrĩte Ngaikara akirĩte. Oro ũguo na ngegirĩrĩria gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Koguo hena ũndũ araigua no eke no akegirĩrĩria. Ndareka. Rĩu nĩ gũkaya ngũkaya o ta mũndũ wa nja wĩna ruo rwa kũrũmwo, ona ngacaya na mũtehũko. Irĩma o na ithũngũri-rĩ, nĩngatũma ciikare o cianangĩkĩte. Nĩ ũguo, ũyũ nĩ magongona. Koguo ĩ, kwĩ hĩndĩ, na nĩrĩo tũrĩ, atĩ mũndũ ehia ndarorio. Na rĩrĩ, he mũndũ ndanaigua akiuga atĩrĩrĩ, atĩ magongona maya meragwo matikũrutwo nĩ marĩa matigĩte kũrutwo hĩndĩ ya Makabii. Aca, na hĩndĩ ya magongona ti atĩ nĩ matigire kũrutwo, tondũ nginya ũmũthĩ nĩ marutagwo. Kũragĩthĩnjwo kũndũ mbarimbari. Nwanyita, no nĩ atĩrĩrĩ, mũtaratara wamo ĩ wĩha nĩ wakinyio mũico, atĩ ũmũthĩ waruta ũrarutĩra caitani. Haya, tuombe tũcoke ningĩ njĩra ĩngĩ. Magongona rĩ, no gũthĩnja tu nĩgetha gũtarwo atĩ magongona ma njino no gũthĩnja tu? Ona kĩgoco nĩ igongona. Tondũ Ona kĩgoco rĩrĩ, nĩ igongona. Nĩkĩ kĩarĩ na bata na igongona rĩa njino? Thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩa njino rĩ, nĩkĩ kĩaroragwo? Nĩ gũtuĩkaga Ngai ti thakame endete, nĩ kwĩhokeka. Koguo nĩ aroraga atĩ ũhoro ũcio mũno, na akarora wĩhokeku. Kwa mũhiano, rĩrĩa mbũri yathiaga ĩgacinwo mũgumo-inĩ, kwĩhinga kwa andũ acio na gũkorwo mũndũ ehereire maũndũ matiganĩte, nĩmo matũmaga mathiĩ mathĩnja kure. No ũmũthĩ arĩa marathĩnja, mũndũ arakorwo aumĩte kwa mũka wene. Merĩgĩte No tene merĩgĩte mũndũ gũthĩnja akoragwo ehingĩte nginya mũka wake. Merĩgĩte gũthĩnja gũkara. Ona he mũndũ wĩrĩga kũhoera corruption akaringĩka. Ũramuonire? Athi ekoyaga corruption ĩthire na mena king of corruption. Na nĩwe arahoera baba wao akue. Akĩringĩka. Hinya wao ũrengeke. Hau hau. Na ũmenye nĩ njugaga corruption nĩ gũbatithio nĩ kũiya. Kwanza ĩyo nĩ robbery with violence. Nĩguo. Kũiya biũ. Na rĩu ĩ, kũguũrĩrio yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mahoya ma theru rĩ, monekaga makĩambata na mũtararĩko mwega ta wa kĩgongona kĩa ũbumba, nĩguo? Ĩĩ. Koguo rĩ, mahoya no igongona. Magongona marĩa mekagwo ma njino rĩ, rĩrĩa mona ndogo ĩyo ĩkĩambata, maigua mũnungo wa nyama icio ũgĩthiĩ rĩ, yarĩ symbolic. Ya ũrĩa ũthingu waku ũbatiĩ kwambatĩra mũtararĩko mwega. Atĩ Ngai ona ũthingu waku ũkahana mũtararĩko mwega ũkĩambata. Nĩguo. Tondũ Ngai ti atĩ egũikara harĩ na mĩrĩrĩ atĩ ahihie ndogo ĩyo akene. Kũratheka. Akĩrĩ guo andũ mendaga gũtua. Ngai ti atĩ arakirwo atĩ athikĩrĩrie rwĩmbo ko hĩ mũndũ ũcio na rithimu njega ĩ. Kĩrĩa kĩratũma Ngai akenio nĩ kũgoca kũu gwaku kwa rwĩmbo rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte. Tondũ rwĩmbo rũu ndũbatiĩ kũina ũrĩa wĩkaga, tondũ ũmũthĩ ndĩrona ta ahunjia mabatiĩ kũina ndũire tharagia, nĩ ndĩraire mũka wene, rũu nĩruo rũgoco rũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩina. Tondũ icio rĩu Akĩrĩ guo ekaga. Tondũ rĩu icio ũguo nĩguo ciĩko iranĩrĩra. Akĩrĩ guo ciĩko iranĩrĩra. No rĩu rĩ, mũtararĩko ũrĩa wabatiĩ kwambata, ta rĩu ũngĩrora thaburi ikĩandĩkwo rĩ, rĩu thaburi nginya ciandĩkagwo na watho, ti mũndũ wothe ũngĩandĩkire thaburi. Kwĩna andũ mathurĩtwo na nginya makaigwo handũ special nĩgetha ndakandĩkage aumĩte mũgũnda. Mũndũ ũrĩa ndũĩ andĩkaga ciĩko ciake. Rĩu ĩ, iria nĩcio mũtararĩko. Rĩu nginya iria ikĩrũgamio. Atĩ gũtuĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũina ĩ, handũ ũgathĩrĩrie Ngai rĩ, nĩ kũmũruma ũmũrumaga. Kĩu nĩ Kũu nĩkuo gũtiriha magongona ma njino. Na hĩndĩ ĩyo ĩ, wamatiriha ũrute kĩndũ kĩngĩ. Na ithenya rĩamo ũrumane. Ũrumane. Yaani wauma ũkenie Ngai, hahandwo kĩndũ atĩ rĩu nĩ ũgũthiĩ ona mbere, no nĩ gũkorwo ũkorwo ũkĩruma Ngai. Ta rĩu igongona rĩa kĩhiko rĩ, rĩdicainĩtwo nĩ Ngai. Koguo kĩhiko gĩothe, igongona rĩa kĩhiko, nginya ta ũrĩa warĩ Kĩngĩaga Kana ya gũthiĩ wega, Galili. nĩ kũruma Ngai. Nginya ta ĩrĩa yarĩ Kana ya Galili rĩ, ũhiki ta ũcio ũgĩkwo ĩ, ũbatiĩ ũkorwo nĩ igongona rĩrĩ na mũtararĩko ũrathiĩ kwĩ Ngai, nĩguo? Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ ĩ, mũndũ akegũtha neti ya hoiti na thuti ya papu mũthuri. Ĩ? No agĩũka ũhiki ũyũ oka ĩ, ũrĩa arahikia nĩ mũka wene. No woka kũhikania ĩ, he handũ athiaga gwĩtumberia na arũme, na nĩ mũndũrũme. Ĩ. No mũgacoka mũkauga ũhiki mũtheru. Wa mbere, kiugo kĩu ũguo gũthera ĩ, ũgakorwo nĩ waruma nakĩo Ngai. Tondũ Ngai nĩwe ũtheru, Tondũ na wabatithia ũtheru. Nĩ ũndũ ũngĩ. Ĩ, wabatithia gĩko ũtheru. Nona mũndũ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndutagĩra caitani wĩra hĩndĩ ĩrĩa njĩhagia. Nĩwe mũndũ ũcio ihũra rĩake rĩtirateng'erio ta rĩa mũndũ ũrĩa ugaga nĩ Ngai ndĩratungata na hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩka areka ũru. Tondũ mũndũ ũrĩa nĩeĩtania na wega gwĩka ũru. Ena rũnũrĩ. Mumu nĩ ndũrĩka. Na mũndũ ũrĩa rĩ, nĩ kwa kũhĩngĩcana. Nĩo marerwo kaba angĩekĩrĩtwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Rĩu rĩ, koguo haha ĩ, hena Ngai gũkira. Na haha nĩ anja ya rĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Ahio na Uza moragwo? Nĩ kũhutia. O kũhutia tu. Na matiago Yaani ũkĩrĩa Uza, etagwo nĩ Uza. Aragwo akuire, Ahio ndakuire. Na gũtiragwo atĩrĩrĩ, atĩ Uza he handũ aumĩte na mũka wene keheri-inĩ, ndarĩ handũ aumĩte kũiya. Na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Anania na Safira nĩ makua, Jesu okĩte na agathiĩ. Hau hau. Nĩkĩ kĩgiragia andũ makue thaa ici? Nĩ tondũ Ngai nĩ akirire. Ngai akira ĩ, naigua nĩ atũrĩte akirĩte, no nĩ ihinda, ihinda nĩ rĩgũkinya atĩ arie. No ndangĩũka kwaria andũ matambĩte kũheo kĩho, matambĩte gũbundithio. Merwo Agĩe na atĩrĩrĩ. kĩhoto kĩa moragwo okorwo matikũigua. Matirĩ marerwo atĩrĩrĩ, atĩ Ngai rĩrĩa agoka kwaria rĩ, Mũndũ wothe ugĩte ũũ no ũũ no ũũ nĩ agokĩrĩrwo. Ĩĩ. Kana mũndũ wĩhocetie hana. Akorwo e haceke. No nginya wambe wĩrwo nĩgetha we wĩtuĩre itua. Na nĩho tugire atĩrĩrĩ, ũyũ ũkĩte na karamu ka mwandĩki rĩ, aroka agĩkũragia nĩ ũkwenda kwandĩkwo? Ũkauga ĩĩ nyandĩka. Ũkandĩkwo. Ũngĩakorio nĩ ũkwenda kwandĩkwo, we nĩ wana wĩnaguo ũranyandĩka ũhire kũ? Na megwandĩkwo gũkũ nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũbatiĩ ũrute wĩra thikũ ithatũ ũhurũke ya mũgwanja? Ĩkauga ĩĩ. Nake akauga ũcio nĩ ũrimũ, ũhoro ũcio nĩ wathirire. Ũngĩaga We kwĩra no wandĩkwo, we ũcio ndanandĩkwo. Woka ũkerwo atĩrĩrĩ, watho wĩ kuo. Ũkauga ũcio nĩ maheni nĩ wathirire tiga ũguo. Ũkauga watho nĩ wacuririe ũkaiba rĩ twĩhokaga Jesu. We nĩ warũgwo. We nĩ warũgwo. Ũrĩa wauga ĩĩ nĩ andĩkwo. Ũrauga ona ũyũ aramba kuga atĩrĩrĩ haiya ta ndarĩria wega nĩ nĩ andĩkwo. Ĩĩ. Kĩmemendi gĩgĩũka ũyũ wetĩkĩra nĩwe ũratigwo. Nake ũyũ ũregire ĩ hĩ ndangĩraria. We ndũraigua andũ arĩa mena marakara mei mokĩte kũhingia marakara mei ma Ngai. Koguo mũndũ ũrĩa nginya nĩ arainaina. Ũrona mũndũ arakarĩte akainaina iromo? Ĩĩ. Maroka design ĩyo. Nĩ mũndũ nginya ũrainaina. Aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwandĩkani arekururia ũũ? Tondũ nĩ kũrũgamio mararũgamia. Aba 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 tiga tiga tiga. Horerai, horerai, horerai. Relax. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ ĩ na ũmenye rĩu haha andũ othe ĩ marahũrwo na atĩrĩrĩ megwatanagia na Ngai makĩmũruma andũ othe. Haya, ũmbi-inĩ wa Ngai rĩ o mũndũ nĩ ahetwo ihoto ciake. Nĩguo Nĩguo. Ũmũthĩ andũ arĩa maroina watho marahũthĩra makiuga human rights. Nĩ meyohithania harĩ Ngai. O hĩndĩ ĩrĩa maugire ihoto cia ũmũndũ rĩ, nĩ meyohithania he Ngai. Koguo mũndũ ũcio agĩthiĩ kuga atĩ kĩhoto kĩa ũmũndũ atĩ no wĩke ũrĩa ũkwenda rĩ, araruma ũ? Araruma Ngai. Tondũ Ngai athiaga na ma na kĩhoto. Auga atĩrĩrĩ, o mũndũ ena kĩhoto gĩa kũhika na kũhikania. Nĩguo? O mũndũ ena kĩhoto gĩa kũrĩa na kũnyua. Ũyũ okaga kwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona kĩhoto gĩkĩ gĩaku rĩ, wĩna kĩhoto gĩa kũrĩa kĩrĩa ũkwenda. No Ngai nĩ egũkĩte akwĩra atĩrĩrĩ, wĩna kĩhoto gĩa kũrĩa ĩĩ, reke ngũhe indo cia kũrĩaga ĩ ici. Tondũ Ngai agĩkũhe gĩa kũrĩa ti kĩhoto gĩaku gĩa gũkorwo kĩrĩa akũhingagia. Ũyũ oka akuonia kwagarara kĩhoto kĩrĩa Ngai akũhete atĩ rĩu ona no ũrĩe kĩrĩa kĩngĩgũthũkĩra. Wĩna kĩhoto gĩa gũkorwo na mũtumia. Ũyũ oka akwĩra ona no we wene, ona mũtumia ti mwega oya mũndũrũme. Koguo arahũthĩra arahũthĩra Ngai kũhũra Ngai. Na andũ makoya mĩhothi yao maroretie ho. Nake ũcio oya mũhothi atwara rĩ, athi gũkĩrĩra Ngai naguo. Atĩ reke ti mũndũ ũcio araruma Ngai wega ĩke. No ũyũ arauga atĩ mũndũ ũcio arahunjia wega ĩke. No mũndũ ũcio nĩ Ngai araruma. Nĩo meragwo atĩ maikarire ndundu kũnjũkĩrĩra. Rĩu master ũyũ wa plani gathĩna gaka gothe rĩ, tondũ ti caitani wokire gũkũ thĩ, caitani kuma Edeni rĩ, nĩ arahingĩrĩrio atĩ ndangĩũka harĩ we personal. Akwĩre wĩ Ruso, ruma Ngai. Nĩguo. Ũguo caitani arahũthĩrwo mũndũ tawe. No mũndũ ũyũ rĩ, oka na strategy ĩngĩ funny mũno. Rĩu rĩ, nĩ thĩinĩ wa ũrathi rĩ, nĩ kũrĩ tamu igĩrĩ. Mũgwanja nĩyo yetwekagwo maita merĩ maita merĩ. Ĩgatuĩka ithatũ na nuthu. Ithatũ na nuthu, ithatũ na nuthu. Thĩinĩ wa ũrathi tũgĩtara mĩaka nĩ tũrĩtara ũhoro wĩgiĩ gũtara wega ũrathi. Ĩĩ, andũ Nĩ tũrona tamu ya mbere. Tamu ya mbere nĩ tũrona andũ makĩhũrwo maremere watho. Kũhũrwo. Mwana waku akoywo akahũrithio ihiga ũũ ũkĩonaga. Nĩ ũraruma Ngai kana ndũramũruma? Mwana waku arua mũkoragwo inyuothe. Ĩĩ. No nĩho kũrakinya handũ rũhiũ rũkaigwo thĩ gũkoywo karamu gwatuĩka rĩu andũ matige kũrua. Na ũrĩa ũrandĩka rĩ akehĩtania na Ngai. Atĩ nĩ kwarĩ na nyamũ ya mbere na nĩyo beast. Atĩ nyamũ ĩyo ĩ nĩ augaga nĩ yahũraga andũ arĩa marathĩkĩra watho. No nĩ gwakinya handũ nyamũ ĩyo yaringwo iringi rĩa kĩũrago. Yacoka yahona. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kwarahũka nyamũ. Nĩ tũgũthoma kũgũrĩrio 13. Nĩ karatathi ga 1402. 13 11. Ngũthomere. Ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ, nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme, na kwaria yaragia ta ndamathia. Ĩyo nayo ĩgaathanaga Ĩgathanaga. Ĩgaathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere. Atĩ Ĩrĩ nyamũ ĩno oho. ĩ, nyamũ ĩno ĩ, he nyamũ he ũthamaki, ũthamaki wa nyamũ ya mbere ĩ, nĩ mũthamaki agakwĩra no nginya ũremere watho, na haha nĩho hena Danieli na andũ angĩ magĩikio mwaki-inĩ kana irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Haha nĩho Recho ciana ciake iroragwo ũthamaki-inĩ wa kĩahinya, ũrerwo ũremere Ngai kĩahinya, no nĩ gũkinya handũ atĩrĩrĩ, mahĩtia magemio, tondũ gwathiĩ atĩa, nĩ hatemwo njĩra igĩrĩ. Nĩ hatemwo njĩra cigana? Igĩrĩ. Nĩho ka nyamũ ĩhana Gatũrũme. No yatua kwaria ĩraria ta ndamathia. No ĩna hĩa. Nyamũ ĩno ĩ ĩna hĩa ta cia gatũrũme, no yaria ĩraria ta caitani. Nyamũ ĩno nĩyo mwakirici wa caitani gũkũ thĩ. Nyamũ ĩno tiga ĩho gũtingĩrĩ caitani, ndangĩrĩ wĩra. Na ĩna hĩa igĩrĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ maheni merĩ na iheni rĩrĩ. No makũrĩte kĩongo-inĩ kĩmwe. Ĩĩ. Matũkũrĩte nĩ kamũtĩ-inĩ iheni kamwe. rĩrĩ na iheni rĩrĩ. Atĩ wahonoka rĩrĩ ũkagwĩra rĩrĩ. Wahonoka, okorwo ndũgwĩte kona-inĩ ĩno, no nginya ũgwe kona-inĩ ĩno ĩngĩ. We we. Nĩ maheni merĩ, na nĩkĩo thĩinĩ ũhoro wĩgiĩ Illuminati andũ mekaga ũũ. We ũkanjia kuga atĩ mũndũ ũcio wa caitani areka cia roho na wĩ wa kanitha na ndũramaka. Na wĩ memba. Nĩ saini ĩno nĩyo ya Baphomet. Nĩguo. Ĩ nĩyo. Na nĩyonanagio kũndũ Na kũingĩ. Ndĩakĩonete mũndũ ũheanaga ũhoro wa kĩrĩra atĩ kĩa ũgĩkũyũ akiuga Baphomet ti njũru, atĩ nĩ ideology njega. Nyamũ ĩyo nĩ ũthamaki ũrĩa wokire na rĩtwa rĩa Ngai no nĩ wa caitani. Nĩkĩo Baphomet ĩkaga ũũ. Ĩĩ, na nĩkĩo rĩrĩ atĩ ũhoro thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai gũkĩrehwo ũhoro wa caitani, ke tuge ũguo ritirari, atĩ gũgĩũka njeci ĩkwaria ũhoro wa caitani ĩwĩtĩte wa Ngai. Na njeci ĩyo ndĩarĩ na itherũ we, ĩkĩhĩngĩcĩte thĩ yothe. Thĩ ng'ima kũringana na kũguũrĩrio, magĩbuata andũ acio, magĩbuata nyamũ ĩyo, tondũ nĩ mothamaki kana nĩ maũndũ merĩ moka moka megayanĩtie maita Koguo merĩ. ĩ, mũndũ ndaramĩrũmĩrĩra nĩ gũthũra Ngai. Ũramĩrũmĩrĩra nĩ ũrĩa wendete Ngai. Tacokera rĩngĩ. Ũramĩrũmĩrĩra ũkĩmatha Ngai. Na rĩu rĩ, mehia nĩ mau? Na nĩkĩo Angĩkorwo niĩ nĩ kwenda nyendire Ngai no Gĩthikĩrĩrie. ndamĩrũmĩrĩra rĩ, ndĩrakĩũrio nĩkĩo kĩ? Haroneka kĩhoto kĩa Ngai gũkira. Tondũ nĩ kũmwe Nake mũico wakinya ĩ, agagĩtũmana nĩgetha etherwo kĩhoto gĩa kwaria. Tikĩo tũragĩetha Ngai arie ikarwanyita. Na tũrera andũ ũguo makona tarĩ ithako atĩ tũroka kũmwethera. Kĩhoto. Tũramwethera kĩhoto gĩa kũhonoka kana kũgũthwo. Kĩhoto kĩa andũ gwĩka atĩa? Kũringwo. Na nĩ kĩa Ngai kwaria, tondũ Ngai ĩ nĩ akirĩte. Rĩu tũretha kĩhoto kĩa Ngai arie, okire eyũrĩrie. Na kĩhoto gĩkĩ rĩ, tũragĩetha na gũka tũgĩkwĩraga atĩrĩrĩ, haha nĩho hĩngĩcĩirwo. Ĩĩ, tiga kũgera haha, gera haha. Haha werirwo nĩ horu nĩho hega, haha werirwo nĩ hega ti hega. Atĩ Thama. Tondũ metaga nĩ Isaya 3:19 atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrũrũ magĩtaga kĩrĩa kĩmũrĩo. Kĩ mũrĩo. Na kĩrĩa kĩ mũrĩo magagĩta kĩruru. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, Ehe. he mũndũ ũnjĩrĩga kũũria, nĩ wa mbarĩ citũ, ngĩmũria mũthuri, nĩkĩ gĩtũmaga ũthiĩ ũkanyue njohi nyamũ ndũrũ nginya ũrakunda ũkahinga maitho? Kĩnja nyamũ ĩyo ĩ cama. Ngĩmwĩra, ũrenda kũnjĩra thaa ici ngĩgũthondeka kajuici ka maembe na ngũigĩre njohi haha ũngĩthura kĩ? Anjĩrire njohi. Niĩ ndata ũrĩa kajuici ka maembe gakoragwo ge kega kwanja tarĩu kwĩna riũa rĩrĩ rĩa gĩboko. Kwanja kagĩkorwo ge kahehu. Ĩ, na riũa rĩrĩ ũrĩa ge kega rĩ, ũrĩa nake anjĩra ngĩthura njohi. Na nĩyo aranjĩra atĩrĩ, atĩ njohi ĩno nĩ ũndũ wa kũnyua ĩ hehu rĩ, atũire na homa ĩtathiraga. Ona nĩ araigua ta ena rĩmunia, nĩ araturwo nĩ mbaru. Na nĩho hoka twanjia gwĩtwo agũrũki. Ka nĩho nĩho na nĩho nĩho haha Hosea araria. Atĩ aheani, yani kĩrĩa andũ arĩa mararehe ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ magetagwo agũrũki. Atĩ we no we wĩ mũgũrũki we. We nĩ wagũrũkire. No ũrathiĩ ũgakora mũndũ igua jeci ĩ handũ ũguo ĩkĩrĩkwo na ng'ania nĩ mũna njamba ĩyo ĩtangĩkĩrekera mũhiki ahĩtie. Ĩnyuaga kĩrĩti kĩa njohi. Ĩkinyĩte njohi, ĩkinyĩte ĩkinyaga kĩrĩti ũũ. Mũndũ ũcio agatambũrwo na akaheka gĩtĩo. Atĩ igua atĩ atĩ mwanasiasa mwĩtaga mũnene na hĩndĩ ĩyo nĩwe ũiyaga indo ciaku, nĩkĩo wĩna thĩna, nĩkĩo ũrathiĩ kũgũra mũtu ũkarema. Yani gĩthweri gĩkĩgarũranio, maũndũ makĩgarũranio. Mũndũ ũrĩa ũngĩũka kũiya mũkaguo ũmwĩtaga ndungata ya Ngai. No ũrĩa ũrakwĩra ũramugĩrĩria nĩgetha ahonokie mũkaguo ũkamwĩta mũgũrũki. Mũndũ ũrĩa ũrahonokia gaburoti kau gaku wethire na thĩna ndũgatunywo ũkĩrwo atĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũretio, ũramwĩta mũgũrũki. Rĩu rĩ, ũrathi nĩ mũingĩ na nĩ tũrĩcoka tũũthome. Ũhoro wĩgiĩ Ngai nĩ augĩte nĩ akarĩithia andũ mũri wa ũrũrũ na maĩ marũrũ ta nyongo. Tũkĩehererio kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩa, na nĩ mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na thakame yake. Ithenya rĩamo tũkĩreherwo mũri mũrũrũ, mũri wa ũrũrũ na maĩ marũrũ ta nyongo. Koguo kĩrĩa tũrĩaga na kĩrĩa tũnyuaga gĩgĩkorwo gĩ fake na gĩkorwo gĩ gĩa gũtũraga. Na rĩu rĩ, tondũ kwĩna mũndũ ũroiga atĩ Jesu nĩ ahingirie ũrathi wothe rĩ, ũcio ti roho ũyũ wa gũtũikia nduma-inĩ? Nĩ nduma-inĩ tondũ nĩ kwarathĩtwo gũkerwo Mesia ndagakua. Ndiũĩ kana na ũgagĩtuĩka atĩ ndakareka roho wakwa ũrĩre kwa ngoma. Maugaga Jesu ndorĩire kwa ngoma, nĩ ariũkire we. Na rĩu atĩrĩrĩ, kahe njũrie atĩrĩrĩ, kahe mũndũ ũngĩũrĩra kwa ngoma o wothe? Tareke tũtaũre Gĩkũyũ kĩu wega tondũ nĩ Gĩkũyũ hau marigicaga. Nderagwo atĩ nĩ agathi kuo orĩagwo, atĩ mũmwethe mũmwage. Nĩ kũingĩra kuo. Nĩ ta ũrĩa ũngĩingĩra maĩ-inĩ ũrĩre na thĩ wamo. Ta rĩu Na tiga ingĩkwĩra ũguo, na gĩkĩũria nĩ ta rĩu atĩrĩrĩ. Ngĩthiĩ gũbundithia gũthambĩra rĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, Ruco twĩ nawe, ndũkũrĩra rungu rwa maĩ maya. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ ngũkũiga ũburũtĩte, ithe tiguo? Ĩĩ. Rĩu haha herwo atĩ ndakareka wake mũitĩrĩrie maguta orĩre kwa ngoma rĩ, arerwo ũrĩa nginya gũkua hanini ũũ. Ndaka rora wega. Kaĩ we, kaĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte orĩire kwa ngoma? Akĩũrire kwa ngoma atĩa? Ndorĩire, yani kũra kũu andũ mangĩkorwo kũu andũ mataũraga. Gũtirĩ roho ũngĩũrĩra kwa ngoma. Aca. Ĩkũra atĩ Na ũkore atĩrĩrĩ, atĩ wathiĩ kuo, Daudi atĩ aroiga wathiĩ kwa ngoma rĩu ndũramuona. Daudi aroiga atĩrĩrĩ, ona ingĩhitha kũrĩa kũriku mũno, ona ingĩthi kwa ngoma ndue nĩkuo rĩrĩ wakwa, ona kũu wĩkuo. Kũu ndũngĩũra ona wĩ kwa ngoma. No rĩu haha ũguo ĩ, nĩ roho wakwa ndũgacinki. Rĩu ĩ, ũkauga atĩ nĩ ahingirie no nĩ akuire. Koguo ũyũ Ũkauga atĩ na okorwo hena ũndũ ũngĩ. Ũgakorwo atĩrĩrĩ, ũcio warathĩirwo na akĩrĩrwo Daudi nĩ wa gũciarwo nĩ mwĩrĩ Na nĩkĩo wa Daudi, Daudi. nĩkĩo Daudi igĩrĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ kĩreke nyumbũre ũrĩa itua rĩatuirwo, ũmũthĩ nĩ ndagũtua mũrũ wakwa. We rĩ, no thiĩ ũkere mwana waku atĩ we ũka haha, ũka. Nĩ nĩguo arĩu mekaga, kana ndũĩ ũguo? Ĩni. Ũga njĩtagwo atĩa ndĩ baba wanyu na nĩ mwana waku ũciarĩte. Wa Busia na we nĩwe Busia nĩwe nduĩte baba. Na nĩ mwana waku tũrathiĩ kũmwĩra nĩwe We ithe. kuma ũmũthĩ nĩ watuĩka mwana wakwa. No kũhoteke ũngĩra mũndũ ũrĩa kuma ũmũthĩ nĩ watuĩka mwana No wakwa mũno. adoptire mwana. Ĩĩ, nĩ mwĩre ũguo. No thire adopt card kere ũratũire ũtarĩ itho no Na kuma na gũtirĩ ũmũthĩ hĩndĩ mũrũ wa Jesu arĩa akorwo atarĩ arĩa akorwo atĩ we ti mũrũ wa Ngai nĩgetha aikarange atuĩke. Kuma kĩhumo gĩake we nĩ mũrũ wa Ngai. Koguo gũtirĩ hĩndĩ angĩthiĩ gũtuĩke atĩrĩrĩ we nĩ watuĩka. Aca. Rĩu ĩ hagĩgĩũka injiri. Tambia ũtige tũtherie hau. Jesu nĩwe ũtuaga mũndũ mũrũ wa Ngai. No tuwe. Johana 1 Johana wa Injiri atĩ nĩgetha atue andũ a thĩ ariũ a Ngai. Nĩguo. Koguo kũgĩa na Jesu ũtuĩkaga mũrũ wa Ngai. Angĩkorwo nĩwe wĩna mandate ya gũgũtua mũrũ wa Ngai rĩ, na Johana ĩyo ruco rĩ, ndĩkoragwo ĩkĩaria atĩ thutha wa gũkua, tondũ andũ nĩ mendaga kũingĩria gathũngũ kau. Nĩ rĩrĩa o rĩrĩa thĩ ĩtanombwo. Na gũka ũguo rĩu gũka nginya Johana oke. Ĩni, andũ nĩ mendaga kũingĩria gathũngũ kau, no nĩ atĩ kuma kĩhumo kĩa mũndũ, Jesu nĩwe ũtuaga mũndũ mũrũ wa Ngai. Kuma Adamu. Kuma Adamu. Koguo nginya ũyũ ũrarĩrĩrio thĩinĩ wa Thaburi 2 rĩ, arabatara Jesu amũtue mũrũ wa Ngai nĩgetha athiĩ ahingie ũndũ ũrĩa Ngai aramwĩra. Jesu to ũcio ũrerwo atĩ nĩ ndagũtua ĩ, Ngai ahũthĩra Jesu Jesu kũmũtua. Ĩni. Haya, tuma Injiri. Koguo Injiri ĩ, nĩ yarehwo maita merĩ. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, nĩgetha andũ matigatukanĩrwo. Tũke tũtarĩrie atĩrĩrĩ, he injiri igĩrĩ cioka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, na nĩho kuga atĩ he nyamũ yaingĩra ĩraria ta ndamathia. No ĩtuĩte mũrũ wa Ngai. No ĩhana gatũrũme. No ciugo nĩ ciau. Koguo he injiri igĩrĩ ciaingĩra, ndaigua igĩrĩ tondũ nĩ he igĩrĩ. He injiri igĩrĩ ciaingĩra, injiri icio ĩ cihana cia Ngai no nĩ cia Caitani. Injiri icio ĩ ciaturanĩrwo na ũhoro wa Ngai. Hau nĩho kũhingia atĩrĩrĩ, kĩrĩ thahu thĩinĩ wa spiritual. Nĩ kĩarũgama nĩ kĩarũgama harĩa hatheru. Tondũ rĩrĩ ũhoro mũru no atukana na mwega. Tondũ rĩu gĩoka atĩrĩrĩ, kana ũhoro wa maheni no atukana na wa ma. Ĩno nĩ yoma, ũyũ nĩguo watho. Watho ũyũ rĩ, woka wathecererwo maheni, maheni mararegana naguo, ũcirũmĩrĩre cierĩ. Kĩu nĩ kĩrĩ thahu kĩrĩa kĩarũgama harĩa hatheru, na nĩkĩo gĩtũmaga andũ magayũkane. Atĩ ndĩrahunjĩria mũhonoki wa kanitha yaku ngĩmwĩraga uime nduma-inĩ. Ĩĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũra prove nakĩ niĩ ndĩ nduma-inĩ? He mũndũ wanjĩrire kanitha wao nĩguo ũkagaya muoyo. Specifically kanitha wao, angĩkorwo ndũrĩ wa kanitha yao ndũrĩ ho. Ngĩmũria kanitha yanyu nĩ mũcukanaga. Nĩ andũ aingĩ moigaga ũguo. Kanitha nyingĩ ihana ũguo. Tũkirakirĩte akĩnjĩra niĩ ndĩigua andũ mandakarĩtie mũno na ũkariganĩrwo ũhonokio wa andũ angĩ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ nginya kwĩna andũ kanitha gwitũ maranjũkĩrĩra. Ngĩrigwo ĩndĩ wanjĩte kanyu nĩko gakagaya muoyo, kaĩ rĩu ningĩ rĩ makagaya muoyo ũguo? Ta cia video ĩno ũtũteithie gũkinyia ũhoro ũyũ. No hutie rĩtwa rĩu rĩrigie na D. Na tũgĩthiĩ na mbere ũgĩtũhũragĩra thimũ ũkĩandĩkaga message hau ũguo. Ũga comment hau ũkauga atĩrĩrĩ nĩ ha twarũga. Nĩ wega. Nĩ wega gũtwĩra haha harĩa na hana mũtinoiga. Nĩ mũrũgire. Na ũhoro ũyũ rĩ, tũgũthiĩ naguo tũũtwarithĩtie ũguo andũ mataũkwo. Ĩno ti topic ya kwarĩrĩria ũguo rita rĩmwe. Kĩrĩ thahu nĩ twanjia. Nĩ twanjia. Rĩu nĩkĩo tũgũthiĩ tũtindĩkĩte. Kĩrĩ thahu. Ĩĩ. Ũmũthĩ tũrarora atĩrĩrĩ, kĩrĩ thahu nĩ kĩ? Kĩrĩ thahu nĩ maĩ marũrũ. Magetagwo mecama. Na mũri wa ũrũrũ. Ũgetagwo wĩ mũ? Wĩ mũrĩ. Ũhoro ndũrahanĩka o ũguo ũrahanĩka, Ngai eho akĩmenyaga. Akirĩte ki, egirĩrĩirie kwaria. Nĩgetha mũico wakinya atĩ nginya Isiraeli, Ezekieli ugaga atĩ makonwo ngwatĩro. Ũcio ti ũhoro mũhũthũ we. Kuonwo Atĩ nĩgetha ngwatĩro. magaturia magaturia atĩ matikauga ithuĩ tũkĩũĩ magakora hĩ. Na nĩ ũhoro ũtoĩkaine na wawanĩrĩra mũico nĩ wathira, nĩ wakinya. Na Danieli nĩ tũrona wega agĩthiĩ kũria ũhoro ũcio akerwo we koma nginya mũico ũkinye. Ngwĩciria Danieli onaga maũndũ marĩa mekuo ũmũthĩ nginya nĩkĩo arwaraga. Ĩni. Atĩ mũndũ nĩ egũkorwo e mũhonoku na arakoma na mũthuri mwenzake na nĩwe ũrahunjia. Ũkaigua ahunjia, mũndũ ũcio arahunjia kĩ? Caitani. E kanitha harĩa mbere nginya nĩwe ũbatithagia ciana cianyu. No hwaĩ-inĩ agariũraga mũndũrũme ũngĩ ta mũtura wa ihĩĩ. Danieli ona ũguo akarwara. Atĩ mũndũ ũyũ nĩwe mwandĩkagĩra nyĩmbo iria mwendete. Mũgacitaga cia kũguna maro. Nyĩmbo cia kũthathaiya Ngai. No mũndũ ũcio gĩko kĩrĩa ekaga ũguo. Tũkĩaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtũrĩte tweretheire tũkauga atĩrĩrĩ, he kĩrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩa na akĩnyua nĩgetha one muoyo. Tũkauga nĩ mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na kũnyua thakame yake. Kĩrĩ thahu nĩ gĩatũcenjeria, twareherwo mwĩrĩ ũngĩ na thakame ĩngĩ. Nĩ irĩkũ? Ndũkahutie mĩtambo. Nĩ irio irĩkũ? Nĩ mwĩrĩ ũrĩkũ? Na nĩ thakame ĩrĩkũ ĩngĩ? Tondũ iria tũbatiĩ, ĩrĩa tũbatiĩ kũnyua, mwĩrĩ ũrĩa tũbatiĩ kũrĩa nĩ wa mũrũ wa mũndũ. Ngiuga ũguo nĩ andũ nĩ maranyita nĩkĩ kuu nĩ kuuga ũguo nĩ kuuga atĩa. Na thakame ĩrĩa tũbatiĩ kũnyua nĩ ya mũrũ wa mũndũ. Na tondũ andũ aya nĩ metĩkĩtie Jesu mũno rĩ, nĩ njũĩ ndamera ũũ nĩ mekũnjigua. Tondũ Jesu ndangĩkorwo no amũhenie rĩ, na Jesu oigire atĩ ũrĩa ũrĩte mwĩrĩ wake na akanyua thakame yake ndangĩkua rĩ, mũrakua nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ matirĩaga. Nĩ twareheirwo, nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, twareheirwo fake, mwĩrĩ fake na thakame fake. Ndamoria ũguo nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha mecũranie. Tondũ hota kwaria muge tigana na Ruso nĩ agũrũkire. Ndamoria ũguo tondũ nĩ metĩkĩtie Jesu mũno rĩ, na nĩ amerĩire atĩ mamũrĩa na mamũnyue matigakua rĩ, mũrakua nĩkĩ? Na Jesu ndaugĩte gũkua kĩroho. Tũrenda tũcokie ũhoro ũyũ wĩgiĩ mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na thakame yake, mocarĩ ĩriganĩre. Na thibitarĩ nĩyo ĩkwamba kũriganĩra tondũ mocarĩ kwahota gũkorwo na andũ matarĩ athike. Ndarĩkia ndarĩkia na ihenya. Nĩ mocarĩ ĩriganĩire. Mocarĩ nĩ ĩkwaga wĩra. Tigũkiuga rĩu thibitarĩ yarĩkire tene. Njera ihingwo nĩ ũndũ wa mĩkora ĩno ĩcirithagia andũ ĩkoha ũrĩa ũkohwo nĩ kũrĩa thwariga. Wambata akarekererio. Ndũkahutie mĩtambo tũke tũkwerethere nĩ thakame ĩrĩkũ na nĩ thakame ĩrĩkũ fake na mwĩrĩ kũ nĩ mwĩrĩ ũrĩkũ fake. Maũndũ maya mothe tũgĩka tũrahutia ndini iria ciothe ciĩ thĩ ciĩtanagia na Ngai. Ciothe. Ya Friday, ya Saturday na ya Sunday ona thikũ ingĩ. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 0723 023 684. Namba Namba ĩyo nĩ ya yakwa. ĩyo nĩyo namba ya Ĩyo Kambuzi. nĩyo ya CEO na mĩtambo ĩno. Nĩguo. Namba yakwa nayo nĩ 0708 212 312. 0708 212 312. Nĩyo ĩyo. Namba yakwa nĩ 0705 560 757. 0705 560 757. Ciũria nyingĩ tũkoretwo tũkĩrũga ci haha ũhoro-inĩ wa kĩrĩ thahu. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ kĩrĩ thahu, nĩ mũgũkorwo mũkĩnyita nĩkĩ ciũria nyingĩ ikoragwo ikĩũria ikĩũrio na anja yao ciothe cioneke. Nĩ tũkoragwo tũgĩtereta rĩmwe na rĩmwe ũtukũ kũrĩa o YouTube page-inĩ ya Russell Mwangi, tũgakorwo tũkĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe. Ũkaingĩra harĩa ũguo no ũrie kĩũria na tũkoragwo twĩ live, ndũgecirie atĩ ũgũkorwo ũgĩũka wĩcirie ndũrarekondwo. Ũrarekondwo mũno. Na ũrorerwo nĩ thĩ ng'ima. Toguo tũgakorwo tũkĩaranĩria. Koguo ũngĩthiĩ harĩa wethe rĩtwa Russell Mwangi, warĩkia gũ subscribe ũguo nĩkĩo kĩigaga, ũthiĩ harĩa ũhutie rĩtwa rĩu nĩgetha tũgĩkĩra video ũgakorwo ũkĩmenya kana tũkĩenda gũthiĩ live, nĩgetha okorwo wĩna kĩũria ĩ, tũkaranĩria live. Nĩ ngatho mũno, thayũ thayũ, mere thayũ. Thayũ thayũ.